Choke gunyi choge ni dinu atafare uduire wito hala tuikara gade tukeja johoro wigi uduire wito dinu atafare aturegete ni turega kudheja mburi ya mugikuyu na tukigayania nyama 14 na nyama ingi cia thini nyama icio ri cia ruga gwatia na cia korogo cigihuthirwo mutaratara uriku muthenya umuthi ni ndikite ukundi na thuri aria twari nao o tugithija mburi nigetha matuteithiririe kuruga mburi ino wi mwega ndi mwega ngeithia mwiroreri ucoke mwireri twari aku Mwiroreri wa Inoro TV ni ndakugeithia ritwa riakwa ni Karanja wa Mugute Mujiro wa Mbare ya Karungucu Rika ria Maina Mr. Kigoci geithia mwiroreri ucoke mwire ritwa riaku niguo uyu no Kigoci wa Waimiri ni mungare wa Mbare ya Nyaga Rika ria Wathani ni Mwangi Arani rora kamero geithia mwiroreri manjitaga Arani kama wa Kibe muciara wa Mbare ya Muya marika ma Wathani ndo wa hoti Tukiambiria kuruwe, Mr. Kigoci, nyama toro nituwale kiyagosi zondekari, udosi yoge tuwa dhia weka ni oriko? Udosi yoge wale kuhareli ya dara, todo jamaishi yonesire heyo, na siya kurugo nesire ruku. Mr. Karanja juika no utuwa ni ole ya dara ya zondekago? Dara, oto huo, murata wako wa mwizagu atareli ya, igi kengeka na mete ena ihanya, ena, Yasho, yake ha do imba ile. Muru ni ge wake, muru ni kire wake aran. Tigerere no wake nyita wega biyo. Asho kaga hako wo mete ena. Ehana tare o mearo. Nito yo nawe. Na meteno mwaki igwa ne ya mithakwa na mundu no arigwo ni kikigo tumehotherwo ya hea mae mayo maria machoka kuma mathondeka nyamone gikoro yuma nyama ya ndurume noru ina maguta ndungithukio nda ni nyameyo na mushambocio meteno ni ta dawa eria ni ta dawa ina nya muyigi mwetaga na githuko flavor kurehe kamushamoka udika flavor ne eneko Dudo wako lekia kuthondeka dara ari niki kikingi kiarumagirira No mwaki tugwakia Ucio no atoga Mwaki ucio no atoga Nikiona andu hena ndogo ri Ara ni mafisi me kuri uguo Maria mafisi maria mafisi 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 Andu hena ndogo minya hena mwaki Ini Mafisi hari uguo mafisi hari uguo nigetha mwaki uririmbuke wega Na guoya. Dufu ni gukoro modern. Na guo mutwe wito mwiroreri no urathi na mbere gukoro ukihia maguoya. Ru niguo turathi na mbere nigetha tururige. Nigetha warike kuriga maguoya ma matuike ma guthira, mathira nigetha tukoro tukiruga thufu. Ningi mwana uri ungi niturona nyama cigitinio na nyama ici cirakoro cigitinio ciratinangio nigetha cioneke nyama cia gutundira. Koguo mutwe wito ni gukoro ni urahia na tukwambi gukoro tukiuhara o tukiharagiria nyama cia guthondeka ndundiro. Twarike guthondeka nyama cia ndundiro ri. Nyama cia ndundiro tugucirugira kucio. Nyama icio cia ndundiro ciikiragwo gathaburia cikamba cikarigwo. Yani gutumburwo. Cia besi cia muke cikahie muno tondu ni cicoka ciikirwo maguthaini. Cioke cigirirwo haha. Riu mahu macio mahehio. Nyama cii thiini. Riu ona cio cirugagwo. Gucamukio no itigekiragwo mae maingi no ni cikiragwo mae manini niguo magugithondeka mahu macio na magugithondeka mitureo riu nacio nyama iria ri matukuini matuona ringi kwina nyama cikoragwo cigitherukio na kwina ngi cigwikwo maundu matiganite riu nyama-ini cia ugikuyu-ini ri ni kuri nyama cia therukagio na ici ni cia kuhihio choma wathiaga atiriri nyama cia therukagio
kana cia heragio kuringana ni igongona ri angikorwo ni igongona ria njino ri nyama icio ciothe no gucima tondu kwari magongona matiganite na nituriikiari uhoro wa magongona he magongona ma njino he magongona ma mucii he magongona ma kiharo he magongona ma mugumoini he magongona macio ni maingi na magongona mari uria maruta akorwo ni nyama ya kiama ya gucinwo akorwo ni nyama teno ino yuma yakirira ona tungiuga ciothe tucamukie koguo ona tutuitwe ria gucicamukia uria mungiiguithania tondu ni kuria turaria niguo tuheane kirira naguo mutu nyama ici ingi nacio tugucigirira ku nyama iriku nyama ici ingi thengi wa mutu weri nacio tugucitwara ku ona cio ndo cikuigirirwo guku cikubangwo haha ciarikia kurutwo nyama kwiragwo ni ta kuiwo ciarikia kuiwo nyama cia gutundirwo ri tondu gutiri nyama ungi yothe uge ni ya gutundira mutu uyu nigetha urugwo thubu ri ukurugwo na maguru maya mana tu turona kana mutu uyu ukurugwo uhana uguo tari uri mutu uyu twa uriga ri ni ucokaga ugatwo ugatio nikio heragwo nduteagwo utari mwati nduteagwo utari mwati ukimenya niki githeithie ake uti ukumenya wi niki githeithie riu ugithiaga ugatio na waturagirwo haha iguru haha wagia turu haha ukaigwo uguo ukarorwo angikorwo wina giko ugathambia niguo thathi naguo waku weoka murori wakwa ni thiti na mbere gwitwa na hamwe na ithuĩ oru nĩ twambĩrĩirie mũtaratara wa kũruga nyama mũtwe nĩguo tũrariga nyama cia ndũndũ nĩcio tũretha tũgĩcokereria rĩ tũgũka nĩgetha tũkorwo tũgĩcina nyama ici na ũringane no kũreharĩria nĩ njĩona wĩ kũguo no ũreharĩrie nĩgetha twatu gũcoka no tũgũkorwo tũkĩharĩria kũrĩa ogeni oro rigi tugithie na mbere kumenya uhoro wigi ura mwikweruga nyama ciake ona ikihega mwena uyu ri nitukurikana ati nitweriwa ati ruwa ni rwakoragwo mutaratara wagu wa kuruthondeka ndakwiria atiriri ruwa ruru rukirutwo rutirutagwo rugatigwo ouguo tondu tari ugu ngicuthiriria haha etu nyama tungiruta na turi he nyama citigetwa na nyama ici no turute na ni nyama nyingi ungiruta na one gia kuria ukaigaga hau ugacoka ngicuthiriria haha ri hena githita iki andurume iki ri onayo no ikuriyo ino ri ndona ni maguta maguta tanyita angoni riu maguta maya ri marutagwo wa maruta ri ugekira haria ukamariga ukona rukarango rukarango ni mundu wothe ugia dispose ri kana ugia thondekire ruwa ruru taudeta mwana keni no thondeke ruwa ruru ka hena mundu ri wathondeka ungia heirwo ni thoguo ri no no ugitwirwo atiriri ngugi kanyambira ruwa ru ona no ugwikira tondu githiri kuthii tanyita haha wega ndugwikira tondu ringi ri ndurabotheri ungiigua ukirwo uguo ri ona he nyama yetagwo ndaria ruwa iria muromo wa ihu iyo itagwo ndaria ruwa tondu niyo araraga hau muthuri niyo yarigagia nyumba nä yo yarigagia kå u nyama ciothe no cithire no yo ĩkorwo ĩtigĩtwo ha hau rå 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 rwambagwo tå rorete igå rå guo tå kambwo guo na rwambagwo na nyambo nona ici nä nyambo ici nä cio ciĩtagwo nyambo nä iguaga må ndå akiuga atä rärä rå rorå ma nyambo nä rå rå rwä ragwo atä rä rä kanyita aka kamwe karnya ä no nä yo nyambo nä rå rwambo rå mwe ici nä nyambo cio ciothe hurirera haha mwicoki nyitite rui uguo one mwena ucio nä hurire thi biå biå hurirera hurirera nginya hau rä u wehurira hau rä å cokaga å goka haha å kagatha å guo na nä kä o wä ragwo rå rå me nyambo tondå rä rä a å gathä te å guo rå ngä aga kå rå ma nyambo nä rå kå rå gare nä gå kå hå rä ra rä u haha na hä ndä ä rä a wambä two å guo rä ngui ndä ngä å ka ä kue nyå ngä amba rå a na å coke å thiä mwambi wa rå a ndarweheragä rä ra ni rå a rå rwarä kia rä rå gå ikara haha ta thikå cigana rä u rå gå ikara hau ta thikå ithatå na rå tiendaga må no kwanä kä rwo riå a må no tondå rå tirä andå rå me rå karagace nä rå me wega å ndå rå gå coka rå kå njwo rå hå rwo wega nä guo rå hå ge to rå ngä karagaca å rä gå thaga rå gatå ka
Rĩu nĩ twarekia kwa barua. Eh ni rwa tukirekirie kwa baka yondu ari umwe. Ithe ti tucoke haria mwaki ni uri awitu turore kana ngone situekire eh. Kia gituweka makara tuigirire nyama eh. Tukioneka nyama ungeikia kadu. Ona ndaigwa ni nyambirie kuhuta. Eh tuthie. Eh. Eh ni. Na turora nake Arani no ni ambirie kuriga mutwe. Ona ni arikitie ucio. Ni arikitie kuriga mutwe. Ona uharite. Na ni aruta wira mwega muno no na mutwe itu tugutigite wina maguya na yu ni haraharite. Ona rau ni mutheru. Ukuha ara ni guthiria ati ha ni githu harahari mutu uyu mutu uyu ndirahuthira kahiu ndatwara haria wona maguya make hea ringa kehara iyo kirukia kinyo tuke wa guthira ni gutuka wa guthira ni getha tugakigire mutu thuhudu akigire maguya ta riu no ndi ha no ndi ha ku ha no ukiri ha no to no ginya thuhu wa ambio thabio na atio I todo bete ago taimwa taimwa okay riu to soka mwaki ni to di mutata ruri ku cio ngi Rĩu no kũigĩra nyama citũ haha. Ĩmwe kwa ĩmwe cikĩhĩa. Tũgũitĩrĩria mwaki ũhana ũũ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, mwaki wakana mũno rĩ, wĩtunyaga nyama. Rĩu tũkũigĩrĩra nyama na tũkwambĩrĩra nyama iria nyingĩ ta magũrũ. Gũkũ githĩ ti kũgũrũ. Gũkũ nĩ kũgũrũ. Tũigĩrĩre ũguo, tũigĩrĩre guoko, nĩkuo kũu. Tare ugo tutorali tukihiti uguo ri ndingicere hura ha uguo jindureka ni hiire oi urohitia tondu riri ugucere hura coke mundu ari atiriri ti nyame no ya cere hurirwo ku ungimwira ucere huriri ugikate na nyama iti gukinyete kugayo mugikuyu ni ari kindu gitagwo wetereri kithungu jigwa mukigwa patience na kaigwa gukirwo patience space Koguo weterera ri nyamere yaku ano rirya wakirira riko niki kai wakoroka niki riu tuthiite oguo nyama ici ciari cikuhia kaida kaigana atia nyama ici ri cikuhia ukigaruraga na ciheaga ihinda kuringana na mwaki waku hana na nyama ciaku cigana atia ara nidi kana hihi ugu tuthiite na mbere ukotu kiari uhoro wiye kuhia nyama hena kaundu ngiongera kegie kuhia nyama mwihirio wa nyama niguo wa ma na niguo wake tondu ndera icio raigua ici uguo irahia ire na mai na ni tumaga nyama ciagire ndera cia itu cia ugiko ni njega kira kira tuma mai ma mutu umede kane guti hede nyama ici cingetu kira ti ni kuhicure Mr. Kigosi na ici ici ndera ici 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 tige ici sigo gicura ni kena weho weho ndo tumirwo ho ni guitiga cure Dara, Ogonarutara rutaru kuri we bukari. Ni gucenjia gucenjia. Okay, ndona tuigite ngi. Ukaruta roro ugekira roro. Oh, okay. Wajo na hatio tiru tukihega wega ukira dara iria ingi citu. Ya waya. Ni tondu waya ringi ni kuhiu wa gukira uri ureciria. Ukigarura nyama ugakora ruwe na ini njiru. Jie kana hihi ithwe ni wikoroka twaikorokire tuturiaga irio ciothe twarikitie hinde ya gucigaya. Tukabwo ikiriro hanini tu ni tugucokire wa kahinda gatari kunene twambie kugayana nyama ici ona ni ndiraigua ndiracipatara Ndeine watafare ya uduire wito Nituleketie ukuro tukihia nyama Orine ileketie kuhia Utuenda kumenya atiriri Nyamari togo tigete na iku minainya Siho, siari ya guono Mr. Kigosi Nyama situru ne ileketie kuhia riu Nyama situ sihete kwaja sihete ta siho Na udo mora makine ate mutiri mora anu midhio rona ke Ai, kogekero midhio Ona idhuere Urewana toge shona ginya kiara Asa Nyama ici githiri wonona ni tutwarire rutara na twatwara rutara thineguo tondu mwaki uri urathi ugithiaga rutara cithia cigithiaga githiri wona riu uguo niguo twikire na nyama ici githiri wona citunihete ni tacio ati cihete cikahia wega guku guko gwaku guku ni gwakwa ndi kae mburi ri kwi mburi ya mugikwe tare guku asa mburi iyo yaku tondu yuma akirira ri ku guku gwaku na nona kuhete gukarekania kuguo guku ni wa kuguo ni wanjokeria guoko ndagucokeria guoko ndu ndakwira ungikare engi ni ngagucokeria guoko riu tare nderwo mathinjiro mathinjiro ni getha o mundu ariagairwo nyama ciake
mwerori ni urarora ni twambia ri kugaya nyama nigetha mundu athie na yake atumia yake ihe yao athuri yao tutaririo haho ngo twiroreire. Thank you Mr. Aran gukorwo gitufangira wega riu andu aria twambaga kuhe irio ciana tondu ungiaga kuhe ciana indo cia ungikiri atia ciana cikurorete iguru. Oh no, si kwa tumetole siku meneta muno. Mungu oneka we mkoroku. Ii. Tui si higore. Ii. Tite tisi ya iretu. Ii. Higo si aliago ne iretu. Tisi yone si ya iretu. Ii. Oogwe si le igere. Gido ito tikolo kia si le igere. Ii. Nungona si are kia sirio si gara. Sirio igere. Igere le hau. Oke. Eno gigo. Gigo. Mae huti ya dikahe. Ii, gigo. Nungona gigo. Ii. Gigo tiwa eno. Niwe eno. Eh, ore. Eh. Ne anake. Batikirengero hau. Aya, anake. Eh. Ngona ne hari nyamba ingi mauga ne barue. Eh. Cietagwo ciega. Ciega. Kithi ti cia. Ni cianake. Eh, ni ndo cirio hau. Anake ngwiciria mena nyama nyingi. Anake mena nyama e. Eh. Ona adi ingi magira mukwatu. Mukwatu no wao. Oyo. Eh. Oyo akire wao. Ah, matikuruta nyama nginya makene. Eh, mukwatu mena guo hau guo. Eh, ni. Nyanga ngothi mwena wanake. Eh. Athuri ni mareaga makengeto. Eh. Ni ke get ikegetore yago no ya duri eh ru nyama cia duri cio ndambiri ya gukune akinyama cia duri ni ikegeto ni rio ri nda kone ngera nyama cia duri ona uko uko ni guoko ni guoko eh aya duri no mari ya guoko we na muromo wao waihu eh ni guoyo eh aya maigire yo hau aya tu maigire hau uguo eh ihure riria mai ri eh riri riri yago ne mudu othe wa nyumba kana angikorwo ni nie nguthinjite gwakwa nengere baba angikorwo ni uguthinjire anengere nake atigwo na muromo waihu nyama ingenyihia gutiri mudu utangika ati mwena ritangithie ino nyama ni atumia meige hau ni kuguru na atumia makiriaga kuguru ri mena honge ici ciao cieri ici no cia atumia mena nyama nyingi mena nyama nyingi onao. Eh, ona ni mari riri. Eh. Ni mari rwari ngurweko. Eruru. Eh. Tunyitanite na havaya. No rwatumia. Eh. Eh. Uma no aria mutumia no aria rwari ngu. Eh. Ano he muthuri we havaya. Eh. Ondo ru indo cio ni cia nyumba. Eh. Ni cia kiama. Eh. Eh. No ona ini ha. Eh. Ni rere na rio ri. Eh. Thiru ona uria rihana. Eh. Mwana uyu muceke ri. Eh. Eh kahio. Kahio ni uratiniria. Eh oh wa ndukinyete kuria mwana uthio muceke ehe yito guo yite guo mwana ucio muceke ri eh ndukirire maitu guo aya jikirire maitu eh na ne kurite ningi mwana uyu ri eh ndunyite ehe mugeni ungiuka mugeni ungiuka eh ndugio hau gatagati yo hau kando eh ni uyu mwana wa thuri mwana wa thuri eh nio cio rekera ke kenene ndu mari ona tunyama wetu ingaingi eh eh aigeri mari a ndu nengere atumia aigeri atumia niu akire ihuri yao eh eh ni ndu nengere atumia maigire haria eh guko kuguru ri guko ni kuguru kira nyama ine iria ciuma cia gatagate eh nyama iria cigagwo ati mugendi no ke hari hau magithuri ri eh ndi gukwirite githuri na ihuri ya mai eh na igo hau ah okay ndi ti irio eh no irio eh uyu muturo wa kageri eh uyu igira muthuri u no muthuri eh ni eh u no muturo wa kageri ucio niguo wa kageri eh uigire athuri uyu wa kiboroboro Noaya. Oh, sorry, the world of Mutura. Eh, Noake Boroboro. No, the way he Niki. Oh, okay, I'm all nodded. Noakoka. No, get a year, see you here. Sit down, Ogara Rati Doka Rata Mutura. Eh, you can all rat Mutura. Mutura here or a Rata Wohi. Eh, but you are a Ganemo. Okay, so I want to can't give you all. Eh, they will never see Mutura. Why he? Aya chodereria unaguo ni mumero acio ni mahuri ii mumero ii na ngoro ii ngekira thuri ni athuri ii ni muthuri ri ino ni wariririria kuri ni ya muthuri oneno ii roro akire rucithe aya ru ni rucithe ii ii rucithe ungikire ono tiga muthuri muthuri ii ehe oya adi ukane ona hena wei ii wei ya wei wa theke waona ii wei uyu ri ni watumia
todo mutumia ni weaga kiugo akoragwo akirigwo wea eh oyo naguo ni mutwe gutwikaga mutwe ndute yago utari mwatie no oyo ni mutwe watetio we na the igiri guthia ruru tawe otawe ah gatagati hena rurime pato gukoro ragithijite mburi weta muthuri ruciini twari kya guthija rucio ndirakiriraga ndu giuke twatie mutwe mwatia mutwe uyu ri ukuruta ruthia ruru rumwe munengere muthuri ucio na karuthia kau ukumune ri ni ugukorwo urengete matu ugutinia niki abo mekire nyama ile cia iretu manengerwo airetu ni niguo magia na mbuguiro ni tupe kuguo mbuguiro ni mundu uri utari na matu mundu utaraigu airetu ni matira wata kumwita ugete ya bura rwezi yoda kumutuma ruwira ndirenda guthi ya bura ruwa ari amatu ni akugia mbuguero amweta ka oi maya madhariko mothe mana na wa macuthiriria maya ri madhariko maya ni ma muthu mari agu ni athuri madhariko maya ni mukinya thi maya ni mathuri andigua andu makiuga ndigo gakiama kiu dirutete mburi mukuhe madhariko uhe ono ni mathuri Uriwa vejire na wawekiri yate ya? No, uriire. Tuwa shokia gatho siya mwanya muno makiria ni todu wangu itekira guka. Na kututomidhia kiriragiki. Tithero kona adu ni marafatara kiriragiki. Tuka shokia gatho ni todu wanawegu itekira ukoro ogidhoma. Viena wega, tigo na wega itikira giadu makonana. No togudhoma maigi. Jetago Francis, goge oriwa mwakaraja. Mubui wabale ya marigo.